Gathero mũndũ-inĩ ka ihuhũkanio cia kĩũteti iria cithiĩte na mbere na gũthingithia kĩama kĩa ODM kuma kũhurũka kwa mũtongoria wakĩo Raila Odinga. Ambunge na senators a kĩama gĩkĩ kwa rita rĩa mbere nĩ magĩire na gĩikaro gĩa kũgeria gwetha ũiguano wa nĩ mwerekera ũrĩkũ kĩama gĩkũrũmĩrĩra. Agenda ĩmwe ya mũcemanio ũyũ yuma nĩ kwarĩrĩria njĩra iria kĩama gĩkĩ gĩkũhũthĩra kũgĩa na mĩario na kĩama kĩa UDA itanya-inĩ rĩa kũgĩa na ũiguano wa gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na rĩtwa rĩa minista wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi nĩ rĩgwetirwo arĩ we ũngĩkorwo arĩ mwagĩrĩru gũtongoria mĩario ĩno. No ningĩ amwe a ambunge makaregana na rĩendekithia rĩrĩ makiuga atĩ Wandayi angĩtongoria mĩario ĩyo gũkuonekana ta kĩama gĩkĩ gĩtherendete kũrĩ thirikari tondũ Opiyo Wandayi arĩ gatagatĩ-inĩ kayo, na ũguo mũthia mũthia atongoria aya maiguithanĩirie atĩ makũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo na andũ kuma icigo-inĩ citiganĩte. We have given mandate to our party leader. Even our constitution, the party constitution, gives him the mandate. So he's going to come up with a plan on how the negotiations should be handled, and he's going to share it with the National Executive Committee of the party. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe seneta wa Siaya Dr. Oburu Oginga nĩ arerĩkana atĩ nĩ ahinyĩrĩirie ambunge kwaga kuonania ta maiguanĩire atĩ President William Ruto nĩ agathiĩ matĩna merĩ, na erĩte ambunge atĩ kĩama gĩkĩ gĩtirĩ kĩratua itua rĩa kana gĩkũina rwĩmbo rwa one term kana two term. Are you not seeing these PG members you are claiming to be Linda something? All of them are here. Na harĩ kĩrĩa kĩraheana ndariri cia tene atĩ kwaya gũkorwo nĩ gũkũgĩa na mũkũrũtano mĩario-inĩ gatagatĩ ka ODM na UDA, nĩ gũkorwo atĩ mũcemanio-inĩ ũyũ atongoria maugĩte atĩ nĩ makwenda ciama ici igĩrĩ ciĩtĩkanĩrie gũgatiganĩra icigo iria o kĩama kĩna hinya wa kĩũteti. Mũrũgamo ũyũ ũgĩthiĩ mũgarũ na kĩama kĩa UDA thutha wa President William Ruto kuga atĩ ciama ici cierĩ cingĩiguithanĩria kũrutithania wĩra hamwe, ahũranĩri acio magathiĩ kĩharo-inĩ mang'ethanĩre kuo. Any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything but not on our parliamentary strength. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩthukanĩirio thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ ĩgiĩ agenda 10 iria ciaiguanĩirwo hĩndĩ ya kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe, na ũrugarĩ nĩ wambatĩrire thutha wa gũkorwo riboti ĩgiĩ ũrĩa agenda ici cirutithĩtio wĩra ĩbatiĩ kũneanwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na gũkoretwo na ũteti wa atĩ thirikari ndĩtĩĩte ũiguano wĩgiĩ agenda ici. And the parliamentary group emphasized on two main issues that they expect to happen. That is the compensation bit of the matter of the 10-point agenda, and the devolution issue, that they want monies increased to the devolved units, and they also want the people of who are affected through post-election violence from 2017, that money must be put in the supplementary budget that is in Parliament, I think, from tomorrow. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna, ũrĩa nowe seneta wa Nairobi, ndanekinyia mũcemanio-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka Godfrey Osoti, ũrĩa nĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na seneta wa Vihiga, nĩ ekinyirie. Na ndeto ĩgiĩ kweherio gwa Sifuna gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa mathukanĩirio. Oburu agĩũkĩrĩra Sifuna nĩ kĩrĩa augĩte atĩ arĩ mũingĩ-inĩ akoretwo akĩgarũrũka mĩrũgamo ĩrĩa ĩiguithanĩirio thiri-inĩ nĩ kanjũ nene ya kĩama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjĩrĩ.